This is number 428. Muno nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä nä twaingä ikereka rä a mbere rä a tabarä ä no ya Inoro Rũcinĩ ndetire twä nayo nä ya å mä merekia må rä hä re na tå rå gamä rwo nä kambuni ä tagwo Naivera Holdings. Naivera Holdings nä tå kå mä menya na maå ndå marä a ä kaga na nä egå ikara agä kå heaga namba ciao cia thimå nä getha mwaranä rie nao tondå ndä rona akä rä å horo må nene. Twä na må ndå å gwä two Charles Nyandia nä egå twä ra nginya marä twa yani nä kä akoragwo agä ka kå mwena å cio wa kana kambuni-inä ä yo ya Naivera Holdings na o toguo ndakwä ra nä egå ikara agä kå ririkanagia namba ya thimå nä getha mwaranä rie na andå ake arä a me mwena å rä å ngä nä getha marĩa tũtangĩhota kwarĩrĩria haha ũkorwo ũgĩtũma nĩgetha mahote gwĩgũtangĩkĩra. Kũhana atĩa awa? Nĩkwega mũno. Ũrĩ okuo njamba yawa ngũrigĩtwo rĩtwa rĩrĩ Nyandia rĩ rĩu ngũrigagwo rĩu ndageri kwĩyũria Nyandia nĩ tũkĩrĩ mũndũ tũrutaga nake ũgĩtagwo Wandia na ngamenya nĩ wa Kĩrĩnyaga Nyandia ndirĩ ndaigua rĩrĩa mũndũrũme wĩta Nyĩrĩ ĩni Charles Nyandia. Nyandia nĩ maitũ. O Nyandia nĩ mamu wanyu. Niĩ Nyandia nĩguonaga nĩtwa rĩa mũtumia. Ĩni njĩtagwo rĩu Kariũki wa Nyandia. Kariũki wa Nyandia. No nĩ wendaga kũhĩtania na maitũ. Rĩu andũ manjĩtaga rĩu Charles Nyandia. Which is okay, hatirĩ na gathĩna. Ngakenera. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ handũ mwena wa Tetu. Kũndũ ĩtagwo Wamagana. Wamagana gũtigiriga. Kũndũ nyumĩte. Wamagana gũtigiriga tondũ ndakinya hau gĩa kanja rĩ nyonaga gacĩra ga kwambata na kũguo. Kwambata na kũguo Wamagana. Nĩho hau. Wĩtagwo Wamagana kana Wamagana? Wamagana. Wamagana. Karibu sana. Asante. Na tatwĩre atĩrĩrĩ Naivera nĩ kuga atĩa? Naivera Holdings nĩ kuga atĩa? Rĩtwa maana rĩtwa kana nĩkĩ kĩu nĩ kambuni yake. Oh, that is very good. Yes. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Naivera na kwa ihinda rĩrĩ nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire Naivera na Naivera tũteithagĩrĩria andũ tugaga gũtirĩ na twĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka landlord na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũ-invest sustainably na twĩkaga ũguo through ku encourage andũ ku invest thĩinĩ wa rental apartments kana nyũmba cia gũkomborithia. Mũndũ no aremwo nĩ gwaka nyũmba ngoroba 10 no ĩgũkũ Nairobi nĩ tondũ ũrĩa maũndũ makoragwo marĩ igũrũ na nĩ goro no ahote kwĩgĩra na nyũmba ĩmwe kana igĩrĩ cia affordable iria angĩhota gwĩka atĩa gũkomborithagia na twaddressaga kana tũkorwo tũrongoreirie mathĩna marĩa mangĩgiria mũndũ ahote kwĩgĩra na investment Nairobi. Kenya mbere kathu hanini nĩ nyuĩ mũkegũrĩra mũgũnda mũgaka nyũmba ya ngoroba. Exactly. Rĩu nĩ ngoka ngoya ĩmwe. Exactly. Kũu thĩinĩ ngoroba-inĩ ĩyo kana igĩrĩ kana ithatũ depending na ũrĩa gwĩka atĩa na ũhoti waku. Haya na nyũmba ici rĩ mũndũ aheagwo kĩ nĩgetha ĩtuĩke nĩ yakwa tondũ mũndũ nĩrĩngĩ nĩaiguaga atĩrĩrĩ rĩngĩ tuge kĩya kĩmarĩ ngũnengerwo taitũ niĩ ndagũra nyũmba ĩmwe ya hau rĩ ngũneo kĩ nĩgetha nduĩkage nyũmba ĩyo nĩ yakwa. Thikũ ici rĩu kũrĩ na titles cia nyũmba o ta ũrĩa gũkoragwo na titles rĩu cia mĩgũnda broad. Ĩgwĩtwo ĩtagwo sectional. Ĩtagwo sectional titles. Nĩyo no mũndũ no eginya nayo rũni na no wĩke ũndũ wothe nayo. Ĩni. Okay. Haya rĩu mũroraga kĩ nĩgetha tarĩ mwĩcirie ndona solution ĩrĩa mwĩnayo nĩ ya rĩrĩ niĩ ndĩta mũkenya rĩ ndĩrenda ku understand nĩgetha hote gũtarĩria mwĩroreri ũmenya nĩ nda understand wega it's very easy kwĩra mwĩroreri koguo niĩ ngũka kũrĩ inyuĩ mũnyenderie nyũmba ũrĩa ngwenda gwĩka nayo njĩke. Exactly. Kũrĩ mũndũ ũgũraga kũringana nĩ herĩ agaikara ona gũtuĩka aingĩ over 95% of our customers they are investors magũraga magakomborithia. Na tukoragwo na solution ya end to end. Na ta rĩu njoke thutha kidogo rĩa ngũkwĩra tukorwo tũrongoreirie problems ithatũ iria andũ makoragwo nacio. In Kenya affordable is not affordable. Iguaga affordable no ti affordable to kũraringana no ũcio. No imagine ithuĩ tũrĩ nginya nyũmba cia 1.2 na 1.3. Just imagine nyũmba Nairobi. In fact tũgĩka project ya mbere andũ maugaga nĩ maheni nyũmba Nairobi gũndĩngiuma ũguo no rĩu wega witũ nĩ atĩ no ũke no kĩki atĩ no mĩone. Then number 2 risk ya investment nĩ koretwo ĩrĩ nene mũno thĩinĩ wa Kenya na andũ magetigĩra mũno kũigithia thĩinĩ wa manyũmba nĩ tondũ wa investment ciao gũkĩũrĩra. Ithuĩ tũkorwo tũrongoreirie hau na that's one of the problems that we solve tondũ na one of the projects citũ na nĩ koragwo imwe irĩ ndĩku. Yes. Then finally need ya financing. We partner with the investors na institutions irĩ na affordable financing mũndũ angĩenda gũtuĩka rĩu tũwakaga na cooperatives na SACCOs na nĩtũrongoreirie mũno kũu nĩgetha tũteithie andũ aingĩ arĩa mara invest thĩinĩ wa SACCOs kana gũsave maka invest na njĩra cikũmateithia na njĩra igĩtũma magĩe na income na SACCO ĩyo ĩgakorwo ĩkĩreduce risk ya credit ĩrĩa maraheana na nja. Nĩkĩ gĩgĩtũma nyũmba ĩthiĩ up to 1.2 million?
na ni nyumba igana atia hindi yo? Good, thank you so much. No, twekaga high rise kana nyumba cia gorofa. You see now, the moment you do that, you reduce also the cost of land. The cost ya land Nairobi ni gikoragwo ri iguru. Then of course the cost of financing. We normally reduce na njira nene muno cost cia gwaka ni tondu wa how we source our capital. Na nisi ndirona ndakitugera nyumba ici ni imwe cio ciruwe. Ni kwa gukurunite iruta ri mebre ha Ruiru uthiite Tatu City. Wauma haria Kamakis. Na no wega kwira mundu tondu kuria andu moragie turi manajaga nyumba cia kwate nie ndio kuria ndi. Tuko nginya andu mari ruraya na kuria kungi na manajaga na thimu o haria mundu ari. Nyumba icio kagoria nyumba ino ndona nginya ina ritima nginya kali fully furnished. Fully furnished. That is a showroom. Ruto kunengagira ihana oguo. Riwe okari no gwikira cia guikarira nake. Naikio kuingira nacio na meda gitanda. Na riu gikoraga na ndugubatara gwika oguo tondu mukombori githe ndaragiuka naci. Kweli. Mukombori we no nyumba ukomborithagie. No riu gukire magiukaga mundu agakithondeka wegega agathia agekira handu ha TV agekira tumandoindo na nyumba igatuika rentio na ni aroya mbeca nyingi. Ona ukira muraiguanire yani uria mureciragia kungiuma. Exactly. Haya kiuria kingi dona nyumba yo ri ni thaka nyumba citu ni nyumurikagiria. We have two types of houses that we offer. We have premium and standard houses and it's all dependent kana itegemeaga na tenant ya gukorwo ariyo kuri tenant makoma mari high class na ni marihaga mbeca nyingi ni undu wa nyumba iriku rugo uhana ta mwene nyumba tuguthondekagira nyumba iri hota gukuhe mbeca nyingi tariu ni kuri ingi twina cio Juja. Tenant ni students ile just opposite nona Juja gate ya JKUAT Jomo Kenyatta just opposite gate si haria nyumba njega muno itingiaga tenant student na runa akiona na requirements kana needs cia students tariu nyumba icio irihagwo rent ciringi 11,000 nona nyumba igana atia ni studio. This is a studio tayo bed sitter. Ni tayo bed sitter. Kanyamu gathaka kega muno. Mucerete kuigwa guoya mwana wake ndio na ithu turi aciari tureciria riri mwana wake guikara handu hahana atia. Security features ya nyumba ta icio na kinaki. So ni ukoraga ciringi na security muthenya no tuko internet. It's actually even almost free to do student now made internet muno gwakinya ni horo na mai it's in plenty. Then maintenance maintenance it's everything alafu of course space na riu guki andu gukorwo makirisive proximity nayo ni koragwo kana ukuhiriria gukorwo ekuhiriirie haria shukuru iri it's also very important. So those are some of the features. No riu wega mundu endaga agoka nigetha akona tondu ndigukwende kuri andu mateteka maugaga nyamu icio ni ciagia raithi muno rite ingeta gukomborithia murutwo ri tariu hau JKUAT ri igukinyia ke katika studio ngigura kuri we ri ukunyenderia atia na ROI kana mbeca iria ndire expectaga kuya ringi kungania mweri ni mbeca cigana tariu haria JKUAT ri with 1.13 kuri cia 1.13 ni kuri na cia 1.2 kuri na cia 1.3 na cio the rental income ni kuma 10,000 nginya 11,000 no mundu na ngenda kuongerera mundu ni ongagirira nyumba yake ungetia ringi umepimp exactly tariu in our past projects kuri nyumba twatanyaga ati mundu ari komborithagia ciringi 13,000 14 tha as we talk it's 17 na one bedroom akomborithagia kuri mundu komborithia nginya 30 na 35. Just imagine na ithuĩ tweciragia cigioka ciringi cigana 23 25. But do you know why maundu macenjirie to nyumba imwe twikagira nginya lifts tariu ino ya mebrere iri nginya na lift. So you attract different people alafu nona location Tatu City Kamakis so tenants iria maroka haria na twikirite features tofauti na njega iria mangienda ni tumaga riu rent ithi na iguru na ivera ni urageria tondu riri ngegeri ku imagine ko ni kamugunda nguguraga hau JKUAT ri njake kanyumba kangi ukatabia cigana tondu kuhe na 1.3 ati unge kono tandire cigatirie ngeigirire ati ngure kamugunda na njake nyumba yako. Thank you so much. Mugunda peke yake ri githe durakimenya ndungigwira depending on the location you are talking about 10 million 8 million uthiete kigwirire muno depending on the location na riu
aiko mugunda peke yake ni milioni 10 nyumba kwa ni ha wetire ha kindu giretwo affordability. Exactly. Exactly. Na wajira ndari hari ndoka njuke nyone nyumba icio itaru nituge ndirenda kugura nguhura na mbere kuna ngukora ku office yanyu iko tondu thiku cigentro ya mundu office yawe iko na ngukora ha nigetha njuke nigetha tondu na ngono milioni 1 na ngiri 300 ici ri ngo nire he ngiri 10 ri tumaira maingi mangi ungigirira na milioni 1 makuhe ngiri 10 the next month. That is very true. No nginya ya ba kuhe hakwe mieri 6 gikanjia gucokeria kuria kindu. Yeah, that's very true. Office tutukoragwo Westlands, that's where our head office is. Westlands oha Chiromolin. Hamanyumba marayumeta wa GTC. Tukoragwo 6th floor. No ugenda go visit our sites. No to visit Ruiru. That is haria tura nyumba ikire. Kana no to visit Juja kwa hida riri. So that's our location. And number itu ni 07. Yo ne disalire muno no na ni kwa 07 0798 98 999 999 999 000 ino ni ya hotha 0798 999 tondu taru ya muciari akwirorera akaiga atiriri ndina mwana ndirona no ende guthie university ona githi university agaikara nyumba yake ru anta wa menya no umenya uri reciria ri reciria ru ta muciari ru ni ndeciria ta customer ndeciria ta muciari ati mwana akwa kingira university agakorwo na kanyumba gake tondu we guthie university riku taru na kwe mundu wa njariria riria ona ndiroka Inoro na ni one of our good clients we agurire ari na mwana rathomera JKUAT na JKUAT mathomaga miaka 5 na angi 6 anyita uguo muciari kaithabu egwa kiona ngukorwo ngiriha rent miaka 5 miaka 6 anyita na ni nyumba ene ndirariha ingikora iri yakwa na mwana ona angikauma ri nyumba yo no yakwa ngati gugikomborithio ndekera mbeca no muhe mwere nyumba igiti uraika mwana ucio na before onete wira kana anjiririe guthie athame athie gwake nyumba nene ri no aikare nyumba iriku uguo na no part ya ku build family na gutuma at least ciana ona cigie na mweke wa ku benefit adekana na comrade ri na comrade yake afford comrade muruto aikare kou angiuria mekaga ni mundu akagura tari uri wira guku Nairobi na family yaku ndire guku ndwabatara nyumba nene uguo ona studio njega ni kuiganite na nyumba uri rotari kuori ugakombori kama tu Airbnb kanona ugakamitiga gikomboragwo. So it is a real investment and we are very practical about it. How did you think of this project or ndaje komesira deeply ndio radaria no ndathie ngionaga this idea was born ni ndari na passion muno na real estate kumotene since 2013 na nidadiraga also na cooperatives circles ici muno na mostly waro amathina mari andu makoretwo na muri andu ni mendete muno ko invest no matrina opportunities cia ku make real investment wako ni circles andu maigaga mahoyaga loan mundu haria athie kuiga athie kwanjiria biashara njeru biashara yo before time goes to rakire njeru maundu magathie uria mundu atagutanya no korwo mundu oete loan athi aige ka investment kana muhe besha o mweri we ni ateithika na cooperative yo sakoera muhe loan ri ona ne a reduce risk yake ni tondu wa the purpose of the loan kiu ni kirugia ciarire to twecirie which class of assets can we develop ya gutuma to target mundu uyu utari na besha nyingi cia kugura nyumba kuria ikoragwo goro hau ni watumire tukena product iyo ingituma andu middle class na lower middle class mahote guteithika ndona kindu kingi mwe deliberate nakio location yes location the moment you talk about investment hindi ciothe taru na and I'm sorry to say this wanona mundu athiite agaka nyumba nene muno ya ngoroha 5 gicagi ndanyita lera kambi tondu mundu cio akoragwo igwaka no gwaka na cost ya kuigirira investment yaku gicagi no tondu mwe na kuigirira kundu kuriku guku Nairobi it's only that location ni tumaga
gukorwo ukwiriirie riu thoko kuria tenants yaku mariumaga na to tenants ni tenants makuriha mbeca njega tariu ithu twamba gwika feasibility study before twanjiriirie tukatha area kwina demand ya tenants alafu riu tenant ni tenant ukota kuriha mbeca njega tondu ari mbeca njega we riu no ateithika hana invest wagura nyumba na ithui no ateithika tondu wa tenant uria turarongoreria handu hariku then andu ni moragia niki gitumaga mwake 1 bedrooms na studio mura waka 4 bedrooms ni na 3 bedroom good the same thing location na return on investment nyumba cia studio na 1 bedrooms na ile demand nene muno Nairobi especially iria jake wega tondu otoria 75% of Kenya's population you know nebe oje ni Gen Z na andu mathamite muno icagi ya moke Nairobi methe mawira na riu mundu onona kawira athia agetha kanyumba kega andu ariugaga ati kuria ni kuo ni njikaraga ona nyumba njeru gwa kwa na estate iria jake wega exactly so andu acio riu makoma ni tayari kurihira kindu kiega na mbeca njega na riu yohana muigithia ri ndio ateithika kugo location kugo tarume ya JKUAT ni mwambite go consider location na mwecoka mukirora nginya mundu angihitia kombore nyumba ino kana agure nyumba ino ri niki arigia ikondi na mbeca ciothe mundu gwitonya ndiari ni mundu ithagia riu ri taru hau wauga tondu taisi 1.3 ri no godi na ciothe hamwe tuguteithania atia reke joke hau kwe handu auga uhoro wa konita cia junja tukarora mundu ni ki arabatara tenant taru kwa muhiano ici cire membri tukoragwo twikirite ginya handu ha machine wash just as an example tondu tenant uri oroka ri ni tenant wa kirathi uguo ni arabatara ki tugekira ginya lift ni tondu wa ginya ki maundu maingi wathie junja ri student ri needs ciake ni tofauti you get it so we provide to them what they want coming to pricing kana payment method na payments plan ni turongoreirie hau ni handu akoto hari haritu tondu wenda kugoithia price mostly ukiendaga mundu akirehe mbeca cash no ni to understand customer itu na mundu oka ni tuotaga ku understand we have an installment plan iria tungimuhe nigetha hote gwikate and very soon maybe in the near future niturabanga ginya ria mundu angiriha na miaka ona ti mwaka umwe kana iri kana etatu no for now we are doing a maximum of 1 year depending now na price iria tugukiguanira kogo tena ya 1.3 ri igioka ngoiga deposit yake nigetha thie na mbere 489,000 sile half rukuma hauri no gwatira no amba wanyita nyumba yaku rukuma gi hau no tukirikanira installments irio gwikate ukurihana cio haya kidino murona akenya ni wajira ni nyuno mwikaga mathafu manyu mukona nikikirendekana no akenya aria maroka aria maragura nyumba ici maramwira atia what are they talking about now no haria tutangihota go connect testimonials feedbacks iria tu receive from our customer ni joya mwene maratwirorera ni andu makenete muno to the moment wagura nyumba wa mbere okay we have off plan imwe irathi na mbere ire ingi ni ndiku mundu acaguraga iria kwenda tene twaneanaga nyumba ndiku kumbe customer ni mendaga ginya rimwe off plan arenda atiri renda nigetha riri wajia gwaka ri akwira renda gwakirwo nyumba yake nigetha kana tindi agitharia exactly ona mundu agurite nyumba akaiga atiri ni sitting yakwa ndiendaga ikare o kira kiagite in Kenya ni trust and the moment you become trusted people are willing to work with you and that's actually what karakiu nikio tukoretwo to our customers ni makoretwo magikena muno tondu mundu wagura nyumba tenant tiwe oretha no anyita twina njira ya gugwethera ginya tenant then twina mutambo turagu connect na gutuga kunengera nigetha uconnect na ki na nyumba yaku o hari ori uguo ni urionaga ginya no uri nyumba yaku uri okomborithitie ukona ginya uri arakiriha rent na ginya deposit no ciaku by the way no yoraiga yani uri landlord completely wa nyumba imwe kana nyumba ithano na kahaka dodona ndikaga kadi hi no kono mwa consider ni ndo tarira kagweta oria kuna maintenance igire nogo mura nyihanyihia cost ya data security exactly cost ya utilities ni tumira ruo joire wandu araginya riri wandu ara building ini runde thiini wa nyumba na riu kiu nikio gitumaga investors ingi actually tari kule mundu andu arire haria fedha ari na broti atoire endete gwaka
no ndari aka tondu wa mbere mahinda ndari na ni etigagira kuiywo mbeca ene mabundi agiaka rugu aturaga igite hau kigano kana njikite tumatwa mabatie ngikomborithagio na at least kama mugunda gatige kiatia ririo kiria kiona ore na iverereka endirie broti iyo agiuka kuoya nyumba mugwanja. Are you getting my point? Ni tondu ona guthukuma mbeca nyingi gukira iria ngirathukumire na tondu aratara riu hahari ni maundu riu ni gutiri undu ungi. That's what by the way defined by passive income. Passive ni kuga atiriri we riu gutiri gwithumbura. You get it? Then wako ni ta security we nduramaka ati security kukundu kuri ikaraga tondu ni murashare cost ati sijui kiateka kana ni ekire ati kana ndaneka macio mothe matira kugia. So that's what now we call passive income. Na hekiru kigidacoka ndona kuria bururi urathire bururi ni guko na urbanization ine muno tondu andu marenda kurutira wira manyumba-ini marenda guikara handu hega comfortable ote kurutira wira kene na security na internet ya kuigana. Exactly. Tariu ni tuonete uhoro ucio muno in our Ruiru project ni akoretwo na focus muno ya andu makienda kugura nigetha mundu kumagia hauri no amitumire ginya ta home office. So that is something that is growing. Warora demand ya nyumba ndiri hindi gathira ganeta kuongerereka asha igithira atia na population no kuongerereka then urbanization no kuongerereka tariu Nairobi the population ya Nairobi ikuraga by more than 4% per annum. You can imagine which is a very high rate na andu no maretha mawira na andu no marenda accommodation njega anyita na ya affordable na ikaire na njira iria mangienda. He mundu ajira muraka na standard ya ginya Ruraya ati mundu araima Ruraya agacaria handu ta hau oria koragwo Ruraya gwena office yake New York aroka agakora office kana kanyumba kahana kiria koragwo nakio Ruraya. Yes. Na he mundu gwacoka njira atiriri muthiru ucio ni aranyita uria kurathie muthiru ucio ni aramenya kawikite ke kothomire ke my brother. Kiria kiu ndanorio ni mundu ungi tondu arora uria twikaga arora andu aya ni marera maundu ma investments ni I've done economics. That is my background. Then Gishoka develop, that is economics and finance. Gishoka develop a lot of passion na technology. So riu na technology ngoragwo gatagati. Riu ndakinya horo wa miako ndagire na passion nayo because I like building and construction. Nuge combine indo icio ithatu together with my team at Naivera. Riu ni aciarire what we do as Naivera kwina technology thutha wayo. Investors itore magora tariu na kuri matari mona nyumba mundu ari Ruraya akigura nyumba amanagiragira oku technology you see the whole idea ni investment na riu tukaikuongerera gukorwa ati ni ura own tondu nyumba ni yaku ni ura own na no endie ungenda no ngenda guikara no ikare tene kira giakoragwo na guo yari mundu aiguaga ati mungigura nyumba ye building ile no igwa ati mundu mwahitania no ria withi no ria wiguru uga ati uyu rithi ni auga mamorega ati exactly yes it was section of properties act watho ucio riu niguo uheanaga mitaratara yoria nyumba cia co-own hamwe ifati gukorwo ikimanage which is a big plus ya investors tondu titatene ni ungiagurire kanyumba takau wagura nyumba iyo githĩ title ndikire onayo kana mwene ari onayo ni ngathie ngeka uria ndirenda na title wako baroni nayo we baadaye ri ni kwirwo kaheagwo maripoti no riu thaici that cannot happen. Andu gukwira tukorwo na structures very tight tondu nigwirire one of our role ni ku reduce risk ya investment for investors ni tondu andu ni mana te mbeca muno ithui tariwo na mbeca igiki cikagio thiini wa escrow account ithui we don't collect the money by ourselves nigetha project yo ra invest resources ciayo they are well managed. That is in case of an off plan or ongoing. No nigetha risk yo negituike zero re igituike minimize completely. Investors ya mendaga kuona kindu kiriku ri we have it okona nyumba na ni njega na ageka due diligence yake twaya mulo time ya gweka research na due diligence mundu arikia kuriha immediately next month within a few days and ara collect rent tarekecoke hari hau wajira tarunjwe wajira
mwendaga mundu agoka ona ngode na mbeca karikia na mwaka mugima hindino ari ha deposit ri nyino murathi na mbere na kurihia nyumba yake kana guguthia atia so uria guthia ni atiriri ownership ya nyumba ri ni riria warikia kuriha nyumba immediately riu ukoraga by the in fact most people na matiendaga long time nyumba ende kuna ni araithire na mundu aina sako deposit ciake cia 500 uguo ni kuga he loan maita matatu ri mundu ucio next week ari na nyumba yake anyita end month ena kanyamwarona eni na kuri mubango tukoragwo naguo na sako na cooperative nigetha cooperative we ori igatumira nyumba eno ta secure Uona sako, in fact that's what we are engaging. I have a lot of passion with cooperatives. Getha mundu atige gutinda agithia ati ni gwetha magaranta cia gado na matironeka. You get it? There is an arrangement tugiaga nayo na cooperative. Nigetha nyumba igatuika security. Na mundu akagia na control. Shares yake hari sako ri yakorwo ni security akaheo nyuka munegera nyumba gathi na mbere na gwika. Eni, ndori mbeca nini. Uri na 500 itikuga no heo 1.5 kwa muhiano. Ni kuhaire nyumba. Na ndona thithina na sako ni ramenya atiriri ona twakunengera milioni no imwe itu litwe na hari turona 10,000 ni kuri ria tunyitithanagia sako na nyumba ria otoria fegi ge finance ngari ri ikagira traka so kuri ria tuheaga cooperative control ya nyumba ria mekire ate tu no nake mundu uyu ndaguithinika tondu cooperative ri tahari gukimu finance na ni ramenya atiriri ona ni wonaga rimwe nginya mundu akiongerera shares ciake nigetha anina ngeroni athie tondu mbeca ciena sama muno ciao mweri ini wajiri cio passive income mundu angenda kwaranĩria na inyuĩ rĩ taturikanie namba ya thimũ na harĩa ofisi ya yanyu rĩngĩ ĩrĩ namba citũ nĩ 0798 999 000 kana 0798 999 000 ofisi itũ tũkoragwo Westlands ha Chiromolin nyumba itagwo Westlands Business Park tũkoragwo 60th floor ũngĩkinya hau 6th floor nĩ ũkuona Naivera mundu angenda gutwarwo taru mugenda gutwara mundu mutwaraga ri na mundu angirikwo na nyumba ri tondu na muno na ti office muno takuona kiria ragura ngikoro ni kuhutia na kuona exactly ukoraga andu mokaga actually o muthenya and we are always ready kuma receive wega ni ati turari horo wa guku na iro riu ni handu mundu ona mundu ne ugaga rekera nji nguthuke reke nguthuke ndigeke atia ndikahetukwo ni horo uyu so no haruiro na Juja koguo mwina property kuna anytime properties ya nyushi kunako so for now iria digaru what we have done other places but right now kiria mundu angiona ni Juja kana Hamebri na wajira Juja ni 1.13 1.2 na 1.3 exactly studio apartments exactly na Hamebri ni 1. Studio ni 1.89 na 3.89 one bedroom 3.89 tajira tiriri utigani wa studio na ya Mebri na studio na ya Jaikwati ri niki thank you nigetha tondu ni hariga na variance yake ndo 600 exactly ino ya Mebri ri the target tenant ni different na tuikirite na yet ya na ndo ko target student exactly so eginya na lift ungimiona actually ona kuri ndo maugaga ici kweli no affordable houses ici because it doesn't look like an affordable house ni tondu wa finishes iria tuwekete na standard ya kiririshwa 1.89 ino ni studio na one bedroom ina 3.89 exactly na icio ona cio wena time frame ya kuriha kana no installments and we also have investors who come into finance na Naivera mureo na mwiha in the next after housing kana muikaro housing muikaro ko heana affordable housing you see problem iria nene Kenya mari nayo ni investment opportunities you know na nyotoshi wa investment niguo to approach it from a perspective ya affordable houses ni tondu wa demand iria riku tondu biashara yothe hindi ciothe ungigeciria kuiga biashara kirio focusaga ni demand na future ya biashara idipendaga na demand ya biashara iyo riu ngirora in Kenya the demand for housing ndirathiithi and especially nyumba icio njake wega tondu nyumba nayo ni ikoragwo iri technical ungiaka uru no riro no ungiaka wega you are good to go so in terms of investment we are well and strategically positioned to be a premier institution iria ati mundu othe angienda kugura nyumba
gutari na risk wanyita ati urio ugiuga ati ni ndiramaka Naivera ni mbeca kwa itingiyo wanyita. That is the institution that we want to be. Na Naivera, when they say affordable, it is affordable. To do affordability now not to affect equality. So we have to balance all of that. Tukiri ndero gwire Naivera is genuine and professionally run. Ni mundu wanyarikira message yetagwo Dr. Paul Kifisho. Aya. Atira atiriri. Nionete ni gwiciona nokoro ugonogo nokona ni invested. Dagitari Kifisho. Tumeta professor. Professor Kifisho actually ni investor. Na ni atoro in fact aturumireire muno na njira nene muno akienda ku confirm and riria amenyire na ni atureheire customers ingi muno na tugakena muno. Kuko dina 1.3 ni kunyenderia nyumba haria Juja haria opposite JKUAT. Exactly. Neu kuko mundu ikona ciana igire cirengira JKUAT cia mahatha wigo ciingira ku no menye ni ra make sense. Ukoe brothers ni go share. No go connect directly na no undu cio rauga no go connect na andu aria mekite uguo. Mundu aina mwana kana aina ciana akakuga mwana reke ikare nyumba emwe reke nyongerere ingi ithatu wanyita rugu ari komborithagia na mwana ari oku. Thank you muno ndo gwitikira gukandenda cigo cia kucia muico no gititire hindi ya muratwara mundu atwaragwo mathaa maigana kana no turikanie andu ni menda guikara na beno andu ni maikaraga magikamenyita turikanie nigetha turikie. Thank you so much. Number itu ni 0798 999 000 0798 999 000. Ni wega kwiragwo orio gwetire mundu nda kuhutia kuonana kuhutia ino niyo ndirenderio uguo the visits they're very important na tondu ti kuraihu ri ugikori kuraihu by the tando tuli customers US na Europe amona you see they are not matimakaga na ni ma confirm about our genuineness no mundu no gutu horira thimu kana gututumira message tukahota kumwe agreements agasaini na kumagia hau tukamwe ownership ya nyumba yake na tukamuconnect na application area ari manager nyumba yake riu kumagia hau ukoragwo ri undu muhuthu no mundu uri guku Kenya ri we duwe time yaku ona ko ni ithaa rimwe kana meri kwi one of our very passionate colleague etagwo Becky ni aguteithia muno ni aguthaitira ni nyonaga muno andu makiheana feedback yake ati ni mateithikire muno na njira nene riria mathie kumuona. Correct. Thank you muno ndo awitikira guka Charles Nyandia no kiriria maito Nyandia ari kuria wetagwo wa magana ekugeithia muno wa magana heja batorita nayo ira kundu kugietagwo Moses Kanyira nikyo yatumire menye kundu kwetagwo wa magana. Thank you muno ndo awitikira guka. Asante tubona mundu gwetwo Charles Nyandia ni director wa kambuni ya Naivera Holdings na kambuni ya Naivera Holdings na igwa kile meka mendagiria mundu nyumba na nyumba wena imi ya gutuma nyumba yo wika nayo investment kogo mendagia investment ruo no kiurio waigwa Naivera Holdings uriga mendagia nyumba uriga mendagia kindu gitagwo investment sekendekeria hau nigetha njokerie ndagitari Nyathi ukife tukirora horo wa ugima wa mwiri makiria mwena wa atumia kogo ndugathi haraya.